kwaga gukuruhania andu a family riria mundu arendia mugunda ndio mamondo maria macagagira macira maige thogore-ini ya migunda guku bururi-ini. Karibu thiini wa tabarira wonjere muthenya wa umuthi citagwo Investor 001 nanga wa Njoroge. Karibu. Ucenjania wa mugunda kuma kuri mwendia nginyagia muguri ni uri mitaratara yake watho iria gathikitwo ni thirikari kuhitukira watho wa kuramata thogora ya ngunda guku bururi-ini. Transfer ya mugunda ni uhoro wa gucenjia mugunda wina title deed kuma kuri the current owner guthie kwi mundu uria ugikorwo wendeirie kugerera mitaratara iria igathikitwo ni thirikari kana mitaratara iria iho thiini wa katiba ya bururi wa Kenya. Eke watho gukoragwo na njira igire iria ihuthikaga na ni nginya irumirwo niguo ukinyaniria thogora ya mugunda wega. Mitaratara ni iri ni kuri mutaratara umwe wa kuhuthira wakiri na wakiri no urutaga wira ucio wothe wa gwika transfer, that is agathie body na agacoka kariha njuti na akaruta wira ucio wothe nginya agakurehera title. Mutaratara ucio ungi ni wawe na mundu uria mwarikia kwendaniria nake mugunda mugetwara kwa board na mwetwara kwa board mugakigia na consent iria ikoragwo iri mugetwara kwa board iria ikoragwo irugamirirwo ni chair wa board na committee yake, makamuria ciuria iria ciigemainie citwaranite na kiwatho na mugagituika akuheo consent ya kugaruranira mugunda. Family nyingi cianekora hatikaini ya macira ma migunda undu uria umanaga na amwe ao kwaga ukuruhanio hindi ya thogora ya mugunda. Ugwati uria ukoragwo uriho ungiendia mugunda utakurunitie family yaku ni ati family yaku kiwatho no maguthitange na macungiririe we guthitangwo thie gutwarwo igoti-ini na utuike wa kuwajibika. Undu wa keri ni ati riria family yaku ingirugamia cira ona mundu uria hiyo kwendagiria mugunda no age trust nawe hindi ingi kana ona wira waku wa kwendia mugunda uthina bena guthuka. Good. Wabata muno ni gutigirira ati no wakuruhania andu a family yaku niguo gwithemana na thigithigi cia macira matathiraga thiini wa family ni undu wa migunda na buroti no tumairira nyua ni ndiracoka thutha wa kahinda gatari coho. Ndirihorera hindi iria ndiriona kritika akirira na giconorithio nginya hindi iria urituma kritika rire wikare ukimenyaga nie de Charlene Richard Luthra. Mama no nguri undu no unjurie riu no ucio rafagire uhiki wa Sona ni tondu wake kwaria ma ithwe twena munyaka no kihiko-ini kianyu mami ndari munyaka. Murimi wa bebe wigwatire magetha maingi ukihuthira Emaron. Emaron yuragaga ngunga na ihenya na kaimana na ironeka thiini wa Agrovet we gukuhiriirie. Uhoro makiria twaririe kugerera namba ici. Emaron dawa namba imwe ya kuhurana na kigunyo kia ngunga nikio Fall Armyworm mbembe-ini kuma Kenagro Suppliers Limited. Very good. Icio urona hau thiini wa screen yaku cietagwo Cabros na noyo nyitite haha na ni njui ndui kuria cithondekagwo umuthi gucerete mwena wa Ruiru county ya Kiambu kuria cithondekagirwo. Karibu tuthie na mbere na tabarira muthenya wa umuthi. Ngatho. Uthondeki wa tairo na kaburo kiganda-ini giki wambagia na mucoro wa muthemba wa tairo na kaburo iria irathondekwo. Ni tukoragwo na mithemba mingi ya tiles citagwo interlocking tiles kana Eurocons. O ciothe ni ire maritwa na ni ire na marangi macio. Ona kaburo nacio ciothe ire na maritwa interlocking cabros. He mithemba ta ena Venus, tuna Splendor, tuna Kapari,
hexagon, dumbbells, arrow, twina 3x, sona, dona, twina nyingĩ nacio Eurocons nicio tiles, twina mural, twina rainbow, twina lotus, twina penta, twina dotted 6 round, onacio nĩ nyingĩ makĩria. Utukania wa muthanga kagoto na thimiti nĩ nginya ũthũrimwo wega nĩguo gũthondeka tairo na kaburo cirĩ na ikĩro njagĩrĩru. Maũri no nyende ũndarĩrie mũtaratara wa gũthondeka tiles ũkoragwo hana atĩa kuma kĩambĩrĩria nginya mũthia. Rĩmwe nĩ tuonaga rĩmwe itarĩ rangi hakirwo gũtwĩra kana mwambako wa gũthondeka mũgacoka mũkahaka rangi kana hathiaga atĩa. Tiles nĩ ĩrĩ na molding wayo. Mold ũcio nĩguo ũrutaga ihũa rĩu rĩ igũrũ. Ĩyo ũthaka ũcio wonaga nĩ molding. Thĩinĩ wa gũthondeka nĩ twambagĩrĩria na kũmenya ũrĩa mixing, tuna expert mixing ya thimiti na kagoto na muthanga ina ratio ĩrĩa ena expert arĩa marutaga wĩra ũcio, na hena mixer igĩrĩ. Tiles citũ tũtihakaga rangi, nĩ kũmbania tũmbanagia rangi ũcio ũkamixwo ũgathondekanio na mũkorogo ũrĩa wa thimiti na kagoto na icio ingĩ ciothe. Tũtihakaga tiles citũ rangi, nĩ gũthondekania tũthondekanagia, nĩ kũmba tũmbaga. Twambagia production rũcinĩ, after twarĩkia gũciĩkĩra mold-inĩ nĩ iraraga overnight ĩrĩ mold-inĩ. Mũthenya ũyũ ũngĩ tũkacitwara harĩa location ĩbatiĩ gũkorwo ĩkĩigwo nĩgetha ĩkiue. Nĩ tũhũthagĩra duration kũringana na material iria tũhũthĩrĩte. Nĩ tũrĩ na expert, nĩ tũmacocaga material iria ciagĩrĩirwo, quality materials, nĩgetha ona ithuĩ tũgakorwo na kahinda kega ka kũhe duration ya tiles citũ kuma. Ũguo normally we use concrete ĩtĩkaga 21 days, but tondũ twĩna expert arĩa marahota kũget indo iria cirabatarania nĩgetha kũmithia citũ cititĩkaga ihinda inene like 21 days, nĩ twĩna ihinda rĩa probably 2 to 3 weeks. Cabros nacio no ta tairo citirete na ũthondeki mũnene kana mũritũ. Criteria no ĩrĩa tũhũthagĩra, no rĩu cabro nĩ ndungu gũkĩra tairo. O ũrĩa twambĩrĩirie harĩa tũkiuga ona cabro cithondekaga ikara na overnight mold-inĩ, mũthenya ũyũ ũngĩ ĩgatwarwo harĩa yagĩrĩire gũkorwo ĩkĩigwo nĩgetha yũme. Ũtaaramu wa gĩkĩro kĩa igũrũ hamwe na macini na wa bata nĩguo gũthengia kwenyũkanga na gwatũka gwa tairo na kaburo. Iki gĩtũma mũndũ auge atĩ ndekwenda tiles kuma kũrĩ kambuni ingĩ no ekwenda kuma kũrĩ inyuĩ. Na njĩra hũthũ nĩ kĩĩ gĩtũmaga mũkorwo atĩ nĩ inyuĩ mũrathondeka iria the best? Mahiga maitũ nĩ quality number 1. Otorĩa ngugĩte twĩna expert arĩa mathiaga source materials iria ciagĩrĩirwo na magacoka magatwĩra kwĩna ratio ya mixing na kwĩna duration also ya kũmithia mahiga macio, na mahiga maitũ matikoragwo makĩinama kana makĩogoma. Mold ũkoragwo ũrĩ ũmwe ũrĩa tũrathondeka, gũtirĩ mold ũrĩa tũgũthondeka naguo ũmũthĩ noguo tũgathondeka naguo rũciũ. Ũguo level yothe ĩkoragwo ĩrĩ ĩmwe na ciothe ciagerera vibration machine-inĩ ciumaga irĩ kĩndũ kĩmwe. Reke twarie ũhoro wĩgiĩ clients kana customers yanyu makoragwo marĩa, no ũtwĩre kana hihi ona nĩ kũmetha mũmethaga kana gũthiaga atĩa makoragwo marĩa mũno mũno? Client aitũ individual na contractors, tondũ nĩ twendagia real estate, nĩ tũthondekaga mabara, twĩna kambuni nyingĩ, ona somehow thirikari nĩ part ya wĩra witũ. Maureen, ta gwagwĩrĩria
Rĩu ici citagwo atĩa? Ici nĩ Cabros paving block. Yes. Ĩtagwo 3X. Haha ĩrehagwo yarĩkia kuma mold-inĩ. Okay. Ũguo nĩguo ĩhana ya mold-inĩ. Ĩkaigwo haha. QF for some duration ya 1 to 3 weeks. All right. Good. No twathoma maũndũ maingĩ. Na rĩu no amenya mathaa maitũ nĩ gũtire marathira. Rĩu no nginya tũkiumĩre nĩgetha tũgĩtige tabarĩra ingĩ igĩthiĩ na mbere. Na ngwĩciria twagĩthoma maũndũ maingĩ mũno megiĩ ũthondeki wa cabros na ũhoro wĩgiĩ tiles. Asante sana. Rĩu ũgũthiĩ harĩa ũthondekaga gacai gathondeka tũkenyue. Thank you so much. Mũroreri ngwĩciria nĩ wakĩonera wĩra ũrĩa ũrakĩrutwo gũkũ mwena ũyũ wa Ruiru kaunti-inĩ ya Kiambu wa gũthondeka tiles ũndũ ũmwe na cabros itanoimĩra. Hindi kana nĩ ũĩ atĩ ũthondeki wa tiles wacangĩirie ũtonga wa thĩ na dora bilioni 227 mwaka-inĩ wa 2023. Ndorowe rĩu nĩ wamenya. Ngatho cia mwanya mũno handũ-inĩ ha timu yothe ĩrĩa nyumana gũkũ mwena ũyũ wa Ruiru kaunti-inĩ ya Kiambu. Ngwĩraga The Investor 001 Ng'ang'a wa Njoroge nĩ tũthiĩ na mbere na gwetha indo tũcamane kiumia gĩũkĩte. Nĩ ngatho cia mwanya.